Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria onjoria nini kwarahũra biacara ciao, oro ũndũ ũmwe na ikundi kana andũ kĩũmbe kwambĩrĩria biacara na njĩra ya kũheo ngombo cia raithi. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri na bengi ya KCB kũrĩ andũ marĩa mukagĩra ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 300,000, mũbango ũrĩa nĩ wa ciringi birioni 1.3 kĩgĩna kĩrĩa kĩaya kuongerereka. Ithuĩ tũkaruta mbeca iria ikũrũgamĩrĩra interest rate ya andũ arĩa mekwenda gũkomba, tũkamarĩhĩra nuthu nao makarĩha nuthu, na tũgacoka tũkoiga atĩ nĩ tũkũmarũgamĩrĩra makorwo matige gwĩtio security kana guarantee kana title. Mũbango-inĩ ũyũ arĩa megũkorwo magĩkomberwo mbeca ici marĩrĩhaga njoherera cia gĩcunjĩ gĩa 6% handũ-inĩ ha gĩcunjĩ kĩa 13% kuona thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩrĩ marĩhagĩra gĩcunjĩ kĩa 7% na ikamarũgamĩrĩra. Hena team turenda gũthondeka technical team ya andũ a biacara arĩa mathomeire biacara marĩthiaga makĩmũceragĩra, magacerera andũ arĩa me biacara-inĩ makĩonaga wĩra wao ũrathiĩ atĩa, kana targets ciao nĩ irahota kũnyitĩka, kana ũrĩa tũngĩka nĩgetha biacara ciao